Kurumirira mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura na gũcũngĩrĩria mĩiyũro ya maĩ guothe bũrũri-inĩ, aigithia kuma mwena wa mũkuru kwa Njenga kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kwambĩrĩria mĩhang'o ya waki wa mĩtaro ya gũthereria maĩ ũndũ ũmwe na waki wa mabarabara mwena ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria hathara ĩrĩa ingiumana na kũhobanĩrio nĩ mũiyũro ũyũ. Aigithia aya hamwe na ahũri biacara nĩ mokĩrĩire amwe ya atongoria mwena ũyũ na kĩrĩa maugĩte nĩo magirĩrĩirie mĩhang'o ya waki ũyũ gũtwarithio na mbere nĩ ũndũ wa wĩyendi wao na kwĩguna kĩũteti. Tondũ maũndũ marĩa tũraikara tũkĩrĩgagĩrĩra rĩ timo tũrona. Nĩ tũthondekerwo barabara na tũcoke tũthondekerwo draining na sewer line nigetha tuone ona ithuĩ nĩ twaikara ta andũ arĩa angĩ. Na ndauga MCA rĩ thirikari ĩno ya Ruto nĩ oĩ MCA nĩ ũrĩkũ wa mũkuru kwa Njenga nĩ ũragirĩrĩria twĩkĩrĩrwo mabarabara na masiweji nĩ ũrathigĩrĩria twĩkĩrĩrwo bikoni ithuĩ arĩa twarĩhire mũgũnda. Nĩ maugĩte gwĩkururia kwa waki ũyũ nĩ gũcũngĩrĩirie ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũcoka na thutha na gĩkĩro kĩnene gũkĩringithanio na icigo ingĩ iria ũthii wa na mbere ũgacĩrithĩtio. MCA nĩ aretia drainage no upande ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ arauga nĩguo etĩkĩrie maendeleo rĩ nĩ aretia mbeca. Nĩ ndĩraigua marathiĩ agĩtagia nĩ aretia mbeca nĩguo arie na nene. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Arenda kĩndũ nĩguo auge mũkono andũ arĩa mena na haki. Ihoto citũ ciaunwo rĩ athi mĩcemanio arauga ihoto cia andũ a mũkuru kwa Njenga nĩ ciraunwo. No ithuĩ tũrĩ a mũkuru kwa Njenga. No arauga arĩa gunzi iria ahũragĩra thimũ magoka magatũthĩnia rĩ nĩo mena ihoto. No ithuĩ twĩna taito nĩ ithuĩ twĩna ihoto. Rĩu nĩ mahoete thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno na gũtigĩrĩra mũbango ũrĩa yarĩ naguo wĩgiĩ waki ũyũ nĩ wagacĩrithio na rua ta ũrĩa kwahotekeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.